mabuku-inĩ maitũ ma mahoya, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte, agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu, nĩ akahonokia muoyo wake atũme ũtũre. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai, nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega twĩgwatĩte moimĩte moko-inĩ make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩkwo, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha, muge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: ithe witũ mwene hinya wothe, kwĩtia twĩtĩtie njĩra yaku, tũgaturura ta mbũri ciũrĩte na maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio, twĩtie maathani maku matheru, twĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩtwĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte. O rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku, aikire arĩa mekumbũra mehia mao arĩa maherete, ũcokie kũrĩ we ta ũrĩa weranĩire. Ngai ithe witũ itha mũno tondũ wake, tũkĩra gũtũma atĩ ũtungata tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri tũrĩ. Amen. Tũheana ihoya rĩa Mwathani ithe witũ wa igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, thamaki waku ũke o ũrĩa wendete nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ. Ũmũthĩ cia gũtũigana, tũhere mehia maitũ, ũteithie twehagĩra matu, ndũgatware magerio-inĩ, tũhonokagie ũũru-inĩ, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia, ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru. Gocai Mwathani. Ithomo ritũ rĩa mbere tũrarĩona kuma Thama 14 kwambĩrĩria kamũhari ka 15 nginya ka 22. Exodus 14:15 to 22. Na nĩ ngũthoma. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ,
Ũrakĩngaĩra nĩkĩ? Aria na ciana cia Isiraeli ũciĩre ithiĩ na mbere. Nawe rĩ, oya rũthanju rwaku na igũrũ, ona kuo guoko gwaku ũgĩtambũrũkie gũikare igũrũ rĩa iria, ũrĩgayũkanie. Nacio ciana cia Isiraeli ituĩkanĩrie iria-inĩ rĩu gatagatĩ-inĩ ikinyĩte thĩ nyũmũ. Niĩ na niĩ rĩ, nĩngũmia ngoro cia andũ a Misiri nĩguo matonye iria-inĩ macirũmĩrĩre. Na nĩngwĩgĩra na gĩtĩo nĩ ũndũ wa Firaũni na mbũtũ yake yothe ya ita na ngari ciake, ona andũ ake arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi. Nao andũ acio a Misiri nĩmekũmenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova, rĩrĩa ndĩrĩkorwo ngĩte na gĩtĩo nĩ ũndũ wa Firaũni na ngari ciake, ona andũ ake arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi. Nake mũraika wa Ngai ũrĩa watongoragia mbũtũ ya andũ a Isiraeli akĩehera hau mbere yao, agĩcoka na thutha wao. Onakĩo gĩtugĩ gĩa itu kĩrĩa kĩamatongoragia gĩgĩthenga mbere yao, gĩgĩcoka gĩkĩrũgama na thutha wao, gĩgĩthiĩ gĩgĩikara gatagatĩ-inĩ ka handũ harĩa mbũtũ ya andũ a Misiri yaikarĩte, ona handũ harĩa mbũtũ ya andũ a Isiraeli yaikarĩte. Itu rĩgĩkĩgĩa ho, ona nduma, no rĩrĩ itu rĩu nĩrĩarehanagĩra ũtheri ũtukũ, nao andũ acio matigana gũkuhanĩrĩria ũtukũ ũcio wothe. Nake Musa agĩtambũrũkia guoko gwake igũrũ rĩa iria, nake Jehova agĩtũma iria rĩcokio na thutha nĩ rũhuho rwĩ hinya mũno rwoimĩte mwena wa irathĩro ũtukũ ũcio wothe. Agĩgĩtũma iria rĩtuĩke o thĩ nyũmũ, namo maĩ macio magĩkĩgayũkania. Ciana cia Isiraeli igĩkĩgerera iria gatagatĩ harĩa hatuĩkĩte thĩ nyũmũ, namo maĩ makĩhanda ta rũthingo guoko-inĩ kwao kwa ũrĩo, ona guoko-inĩ kwao kwa ũmotho. Ici nĩcio ciugo cia Mwathani. Tũkũrũgama tũine rwĩmbo number 483, ũnjarahũre Mwathani.
Ithomo ritũ rĩa kerĩ ithomo ritũ rĩa kerĩ tũrarĩona kuma Akorintho wa mbere mũrango wa 9 kwambĩrĩria kamũhari ka 24 nginya ka 27. Kaĩ mũtekũmenya atĩ andũ arĩa mahĩtahĩtanaga kĩharo-inĩ mateng'eraga othe, na no ũmwe ũheagwo kĩheo kĩrĩa gĩkũhĩtahĩtanagĩrwo. Inyuĩ-rĩ, gĩteng'erei na mũteng'ere o ũrĩa ũngĩtũma mũgwate kĩndũ kĩu. Na rĩrĩ, mũndũ o wothe ũtuĩkaga wa kĩhĩtahĩtano ta kĩu nĩemenyagĩrie kwĩhata maũndũ-inĩ mothe. Acio-rĩ, mekaga ũguo nĩgetha mekĩrwo thũmbĩ ya ngatho ĩrĩa ĩrĩcoka gũthũka. Ĩndĩ ithuĩ twĩhataga ũguo nĩgetha tũgekĩrwo thũmbĩ ĩtarĩ ya gũthũka. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, niĩ ndĩteng'eraga ta arĩ kwagaga ngwagaga, no ngakĩhũrana-rĩ, ndikagia ngundi tũhũ ta ngũhũra rũhuho, no nĩgũtuka ndukaga mwĩrĩ wakwa, ngĩũhatĩrĩria ngaũtũma ũikarage ũrĩ ngombo yakwa. Gũtikae gũgatuĩka atĩ niĩ ndarĩkia kũhunjagĩria andũ angĩ ũhoro-rĩ, nĩ kũregwo ngaregwo niĩ mwene. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Tũkũrũgama tũnyitanĩre na Akristiano a thĩ yothe tũkiuga wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarĩirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariam, agĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩthikwo. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe. Nĩ akauma kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, o ũrĩa wendete wee, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Twohere mehia maitũ, o ta ithuĩ twagĩra matu, na ndũgatũe magerio-inĩ, na gũtũhonokia tũhonokagie ũũru-inĩ. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ, ngumbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Tũkũhoya thara ya kerĩ, na nĩ ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, na we tũngĩkũmenya tũne mũtho. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. O hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka wĩtwo hinya nĩwe, hinya wa mũkuu witũ, nĩ ũndũ wa hinya wa Kristo Mwathani witũ. Tũhoe Ngai atũhe wega wake. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩte ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ.
tũgitĩre mũthenya hinya waku mũnene ndũkareke tũme heinĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ na ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩ mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũkũrũgama tũ invite gĩkundi kĩa praise and worship nĩgetha matũtware mbere ya Ngai na okay tũkĩambe tũhe kwaya sorry
magana mrahume. Praise and worship team. Hallelujah. Hallelujah. Tunaona ni wewe.
wakwa Ngai wakwa we wa magegania ndĩna ũira niĩ Hallelujah Hallelujah ndĩna ũira we wa magegania wabarare Ngai wabarare Jehova wabarare we wa magegania twagotea Ngai Hallelujah twagotea we wa magegania Hallelujah Newe gangai, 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 newe Doiga fa ni wega, doiga fa ni wega, wadwire mogo thaithi, otukona muthenya, doiga fa ni wega, doiga fa ni wega, wadwire mogo thaithi, otukona, doiga fa ni wega, doiga fa ni wega, wadwire mogo thaithi, otukona, doiga fa ni wega, doiga fa ni wega, wadwire mogo thaithi, otukona muthenya, doiga fa ni wega, doiga fa ni wega, wadwire mogo thaithi, otukona muthenya, doiga fa ni wega, doiga fa ni wega, wadwire mogo thaithi, otukona, doiga
Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene rũcinĩ rwega tũgĩkwambararia tũgĩgũtĩĩa tũgĩgũkumia tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhanaine nawe. Thengio Mwathani nĩ gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku, nĩ thengio nĩ gũtũhe muoyo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ Mwathani tiga nĩwe ithuĩ tũtingĩrĩ ho ũmũthĩ, tiga nĩwe ona tũtingiuma na hinya wa gũka nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ gũtũgitĩra na gũtũmenyerera kiumia gĩthiru. Twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarana na ithuĩ mawĩra-inĩ maitũ na ũgatũinũkia. Thengio nĩ kũrathima ciana citũ na arĩa othe twĩtanĩtio nao. Amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ gũtũrĩithia kiumia kĩgima. Twagũcokeria ngatho ona twakwambararia. Thengio nĩ gũtũrehe ũrĩ na muoroto wa gũtũrathima. Twakĩneana moko-inĩ maku rĩu atĩ ũthiĩ na mbere na gũtungatĩra ngoro citũ, ũthiĩ na mbere na gũtungatĩra meciria maitũ ona mĩĩrĩ itũ. Mwathani, kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ kĩgĩe na handũ ngoro-inĩ citũ, tũthiĩ na mbere tũgĩakĩkaga, tũgĩkwĩhokaga ona tũgĩkwenda. Cokeria ngatho nĩ tondũ wewe Ngai nĩ woiguaga mahoya na ũgacokia. Kiumia gĩa kerĩ kĩa mwaka ũyũ Mwathani twagũthaitha atĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtũtungatĩra na gũtũhe irathimo ciaku, nĩgetha ithe witũ wa igũrũ ithuĩ tũikarage ta ciana cia ũthamaki, tondũ ũguo nĩguo ugĩte kiugo-inĩ gĩaku atĩ nĩ kũrĩkoragwo na ũtiganu na arĩa magũtungataga na arĩa matagũtungataga. Gĩtue moko-inĩ maku twĩrathimĩre, tue moko-inĩ maku twĩreithĩrie, tue moko-inĩ maku twarane hamwe na ithuĩ, tue moko-inĩ maku thiĩ gũtũrathima gũgĩtũcokagĩria mahoya maitũ thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Thank you very much. Nĩ tondũ wa hau tũkinyĩte rĩu nĩ tũkũria arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 marehe kana ngatho tũkĩinaga rwĩmbo 367 onei nĩ wendo ũtariĩ atĩa. Mwathani tũgũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ ũtũhete, ona makĩria ndungata ici ciaku aya mauma itĩ-inĩ ciao na moya ikinya rĩa gũkwĩhoka na gũgwĩtĩkia na moka ha kĩgongona-inĩ gĩkĩ matũrĩtie ndũ ciao
makirehe gicunji kiao gia 10 ona ngatho ingi mangikorwo nacio. Thengiũ mũno Mwathani tondũ nĩwe wĩkĩrĩte mũrigo ũcio na wendo ũcio thĩinĩ wa ngoro cia andũ aya aku Mwathani. Na to kiugo gĩaku nĩ gĩtwĩraga thĩinĩ wa Maraki tũkũgerie na nĩ tũkuona maũndũ marĩa Mwathani ũgũtwĩkĩra. Na rĩu andũ aya aku nĩ makũgeretie Mwathani, tondũ kuma ita-inĩ ciao Mwathani maumĩte na ngoro yao na meciria mao, nĩgetha moke makwĩre thengiũ nĩ maũndũ marĩa ũmekĩire Mwathani. Tondũ gatagatĩ ka maũndũ marĩa mothe magereire, Ngai nĩ ũkoretwo marũĩrĩire mbara cia mĩrimũ ona magerio mangĩ mangĩhotomia mĩthiĩre yao na mbere. Na nĩkĩo mokĩte ha Mwathani kũrĩ gĩcunjĩ kĩao gĩa 10, nĩgetha Mwathani ũcoke gũtuĩka wa kũrathima icio ingĩ matigĩtwo nacio, ona ũciongere cingĩhe Mwathani, ũmakũmĩre cianangi mĩciĩ-inĩ yao Mwathani, mawĩra-inĩ mao Mwathani, ona thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe Ngai ithe witũ mekaga. And now Lord, we pray for peace in their lives. We pray for increase in all areas of their life. Tukahoya kuongerereka Mwathani, tukahoya stability in their personal life and in their finances life. We pray for healing and favor upon their lives. Ngai nĩ megũkorwo mahonetio nĩwe, ngoro ciao na meciria megũtungata na mwaka ũyũ, na kĩrathimo kĩa Ngai gĩikaranie hamwe na inyuĩ, ona thayũ wa Ngai ona favor ya Ngai ĩikare na inyuĩ mwaka wa 2026 thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Aya, Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the living God. Basi ni tukugatha Mwathani ni gutuhe kiumia kingi, tugakorwo tugiki ni kiumia gia keri kia mwaka uyu, na gukorwo agituonekanire na guturehe thiini wa guku All Saints. Tugaikenera Mwathani muno ni undu wa gukorwo ni atumenyereire o mundu rita riake. Kwoguo mwiigue ni tukumunyita ugeni muno, tondu guku ni kwanyu na ni kanitha witu uyu ithuothe kuria tukagutungata Mwathani. Tũgakihoka Ngai nĩ gũtũhe hinya wa gũthiĩ na mbere, tũgĩthiĩ na mbere na kũmũtungatĩra. Ndirona kana kwĩ mũndũ gatagatĩ gaitũ, ndageria kũrora ũguo across the board to see whether we have got anybody visiting with us. Tuko na mtu ambaye leo ametutembelea? Hebu angalia neighbor, Muna andu mathi ni moragio urore neighbor toke veti gĩake kĩora nĩ wogwĩtia. Rĩu urore neighbor yaku nĩ mũgeni kana wa gũkũ. Hatirĩ mũndũ ona mũndũ ũtarĩ wa gũkũ gwitũ. Ate? Ate he neighbor ũtorĩgĩte, no aigua nĩ kwoguo kĩgeithanie we ũterĩgĩte. Kigeithio cio ngĩ nĩ ibo mwĩre ũkĩhe thayũ mwaka ũyũ, wĩhe thayũ tondũ waga ũkĩhe thayũ rĩu rĩ, we jipatie amani, kwa sababu ni vizuri mtu ajipatie amani na tuhe thayũ mwaka-inĩ ũyũ. Once again, thank you Mariam Jennifer, thank you Captain for also finding time. Basi tuendelee. Thank you very much Archdeacon nĩ tondũ wa gũtũkaribisha. Na rĩu tũkũharĩria maroho maitũ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai
Tukurugama tũine rwĩmbo number 191 Mũhonokia arogocwo, getha tũharĩrie maroho maitũ tũkĩreherwo kiugo kĩa Ngai nĩ Archdeacon. Retwaria Jesu neriega eneriore tokenaya newe utuhotithagia tuikare wega mathangania mashaitani na njiriri gotire ingehota gututhukia tumwihoke nginya tene ithuothe andũ ake tondũ nĩ mũtũgitĩri ningĩ mũtwendi ona wara wake wothe ndũngĩtigithania Jesu nania endete noke nginya tene ithuothe andũ ake tondũ nĩ mũtũgitĩri ningĩ mũtwendi Mwathani no tũteithie tũkwĩhokage we wiki nginya tũgathiĩ nawe waku igũrũ. Basi tuketi tuombe. Mwathani tũkenda kuoya mweke ũyũ tũgũcokerie ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke ũngĩ wa gũkorwo twĩ nyũmba-inĩ yaku mũthenya wa ũmũthĩ na makĩria kiumia gĩa kerĩ kĩa mwaka ũyũ mwerũ wa 2026. Nĩ ũtũranĩte hamwe na ithuĩ ũmũthĩ nĩ mweri 11 na no tũrakwĩhoka we wambagiria rũgendo thĩinĩ witũ nĩ ũkũrũrĩkia tondũ nĩwe mwĩhoko witũ na kĩĩrĩgĩro gitũ Mwathani. Gĩtĩkĩre ona ihinda rĩrĩ twĩ nyũmba-inĩ yaku Mwathani, gwĩtĩkĩra kũhingũraga ngoro citũ na meciria maitũ nĩgetha tũkaigua mũgambo waku. Na rĩu mahinda maya Mwathani wahe tĩkĩra kũrũgama hamwe naniĩ ona ngĩheana kiugo gĩaku kũrĩ andũ aku Mwathani kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro ciao na gĩtwake na gĩtwĩkĩre hinya ona wotungatĩrwo twĩtire mwaka ũyũ nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Ngwenda kuoya mweke ũyũ wa mbere ndĩmũgeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa arĩwe Mwathani na Mũhonokia wakwa tondũ nĩ anjikarĩtie ona kũmenyerera ona kũhe mweke wa gũkorwo ngĩtungata mwaka ũyũ kana matuku marĩa ngũkorwo gũkũ Mwathani ekũhe ngakĩmwĩra nĩ ngwenda ahe wega wake na hinya wa gũtungata thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa 2026 tondũ arĩ na gĩtũmi kĩa kũhe mweke wa ũtungata. Ira tũrarĩ kũrĩa Kiambu nĩ ũndũ wa rededication service na tũragĩa na mahinda mega mũno na bishofu hamwe na atungatĩri othe a diocese o hamwe na leader na evangelist tukĩrũhia mĩhĩtwa itũ na commitment itũ ya gũtungata mwaka ũyũ mwerũ na ndakĩrĩ igongona rĩa goro mũno na rĩega na bishofu aragĩtwĩra tũka tũrehe ngeithi thĩinĩ wa congregations citũ thĩinĩ wa diocese ya Mount Kenya South na tũrakĩgana mahinda mega mũno. Mwaka ũyũ thimu itũ ĩrĩa twĩ nayo
banners citũ nĩ igũka ona ci wabici iria tũrekĩrĩte haha nĩgetha ituonie maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩgerera kana tũkĩmũhunjĩria mwaka ũyũ, na nĩ matũteithagia mũno. Pastoral yaikara thĩ ya bishofu na ĩgathondeka themes iria itũtongoragia. Nĩ tuonaga mwaka ũcio maũndũ marĩa bishofu atanyĩte mahotekeke gwĩkĩka congregation nĩ mathiĩte na mbere. Na mwaka ũyũ thimu itũ ĩrauga ũhoro wa kujituma, gwĩtũma. Gwĩtũma ĩrauga 2026 the winning year, it's a marathon towards victory, open doors, opportunities, exploit and bigger breakthrough. Nĩ mwaka wa gwĩtũma. Horo ũcio nĩ ũhoro mũnene mũno, ũhoro wa gwĩtũma, kujituma thĩinĩ wa maũndũ-inĩ marĩa Ngai agĩtwĩtĩire. Na ithomo rĩrĩa rĩratũtongoria na nĩ twambĩrĩirie ũhoro ũcio kiumia riumĩte thĩinĩ wa Korintho mũrango ũcio wa 9 na mũhari wa 24, na nĩ twathomerwo ndigwĩciria nĩ ngũtinda ngĩthoma rĩngĩ, nĩ rĩranyitĩka na ihenya. Don't you know that in a race all the learners learn but only one gets the prize? Kamũtoĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ andũ othe nĩ mahenyũkaga no mũndũ ũmwe ũheagwo kĩheo. Ũhoro ũcio nĩ twaugĩrio nĩ captain mũthenya wa kiumia na agĩtũririkania ũhoro wa strategies iria tũngĩiga nĩgetha tũhote kũhanyũka na tũtuĩke a gũtoria, na akĩrehe ngerekano ĩyo na ũhoro wa mũhanyũki na agĩtwĩra ũrĩa ahanyũki mekaga nĩ metĩrĩinaga mũno, tondũ ũngĩũkĩra mũthenya ũmwe ũkahanyũke, you have to train yourself, you have to really subject yourself kũrĩ ona weather nyingĩ mũno nĩgetha ũhote kũhanyũka. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa kĩrĩa mũndũ ekũrĩa, tondũ angĩkĩrĩa irio oro ũguo agĩe na mwĩrĩ mũnene mũno, na nĩ muonaga matirĩ mĩrĩ mĩnene. Koguo they subject themselves once again to discipline in matters of eating. Probably they eat good health, makarĩa irio ikũmekĩra hinya na nĩgetha mathiĩ na mbere. Ikwenda gũcokera maũndũ mau no tondũ ithomo rĩrĩ rĩraria o ũndũ ũmwe mweri ũyũ wa Januari, ũhoro wa kũhanyũka na ũhoro wa gwĩtũma. Mahinda maya niĩ ngwenda ũkorwo nĩ tondũ tũtarĩ tũingĩ mũno njarie ũhoro ũrĩa ũgĩteithia ku overcome obstacles kana ihĩnga iria ingĩgiria andũ mahanyũke, kana nĩkĩ kĩngĩtũteithia tũkĩhanyũka nĩgetha tu overcome obstacles. Obstacles nĩ maũndũ marĩa mangĩtũgirĩrĩria kana mangĩtũhĩnga gũkinyanĩria ihenya rĩrĩa twĩnarĩo, tondũ as much as tũrĩ ihenya-inĩ kwĩ maũndũ maingĩ mũno mwaka ũyũ mangĩtuĩka ma gũkũhĩnga thĩinĩ wa ihenya rĩrĩ tũrathiĩ. Na kwoguo rĩ ngenda to engage o maũndũ matarĩ maingĩ ma kũrania tũngĩhota atĩa ku overcome obstacles ici twĩnacio. Na wa mbere ingĩthoma thĩinĩ wa Philippians chapter 4 and verse 13 yugaga atĩ nĩ hotaga gwĩka maũndũ mothe nĩ ũndũ wa Kristo ũrĩa ũheaga hinya. Maũndũ maya tũkũgerera rĩ mũtũhe hinya nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa me mbere-inĩ itũ rĩ nĩ Ngai kana mwathani witũ Jesu Kristo. Na nĩkĩo thimu ĩno ya matha ĩkorwo ĩkiuga atĩ I can do all things through Christ who strengthened me. Nĩ hotaga gwĩka maũndũ mothe na ũndũ wake ũrĩa we ũheaga hinya. Andũ akwa thĩinĩ wa mwathani nĩ twambĩrĩirie thabarĩ na thabarĩ ĩno ĩna maũndũ maingĩ, no kiugo gĩgatwĩra atĩrĩ nĩ hotaga gwĩka maũndũ mothe nĩ ũndũ wake we Ngai kana nĩ ũndũ wa mwathani ũrĩa ũheaga hinya. Na koguo niĩ mahoya makwa ona tũkĩhanyũka ihenya rĩrĩ rĩ nĩ ũkorwo na ũcio ũkũheaga hinya. You need to have that who gives you the strength ya ku overcome maũndũ maya tũkoragwo tũkĩhanyũka ma mũtũrĩre nĩgetha tũhote kũhanyũka ihenya rĩrĩ na njĩra ĩngĩtũma tũtorie. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ gwĩtĩkĩra subject maũndũ maitũ kwĩ Ngai
nigetha atuhuthire gwitikira go subject kana gwitikira kwinengerana ithwe ene kwi Ngai nigetha ahote gututuma kana gwitikirika. Turari horo ucio wa gwituma na ona gwituma angikorwo ndwineanite kwi Ngai ri ndungihota gwituma ona wira-ini wa Ngai. Angikorwo ndwineanite kwi Ngai ri no uremwona gwituma mawira-ini maria me maku. Na tugithoma thiini wa Isaia murango ucio wa 6 ri he ciugo ciugaga ati akigwa mugambo uga atiriri, whom shall I send? No ngutuma na no gututhiira. Na mundu gwitwo Isaia akiuga I am ready to go. Kwoguo we mwene mundu gwitwo Isaia ri akiuga nie ri ni ngwitikira guthie tondu we ni etikirire gwituma, akakubali kujituma, akakubali huo mwito ili aweze kwenda. Tona maida ma tũretũrwo no gũtũthiĩra. Who will go for us? Ni nani ambaye atakayejitoa ili ajitoe ajitume? Ni tũrahayagwo acronym ya kiugo gĩkĩ jitume. Na rĩu agakujituma niku tũrakĩo J ĩrarũgamĩrĩra kĩndigota gũthiĩ ciothe ũmũthĩ. No mũndũ gwĩtwo Isaia akiuga atĩrĩrĩ, mimi nitume Bwana. Akasema mimi nitume. Niĩ mwathani ndũma. Agitikira kwineana kwi mwathani nigetha we atuike wa gutumika. Na noguo no githoma Nehemia murango ucio wa 2 na muhari wa 5, onake Nehemia akiuga ni ndiretikira ni ndumwari nie nitume mimi thie ngake ruthingo ruu rumomokete rwa Jerusalem. Ni nguthie gwaka ruthingo ruu. Endwa akwa thiini wa mwathani no nginya twitikire nigetha na tuote guthii beyond obstacles cia maundu, twitikire gutumwo ni Ngai. Ukubali kuitwa na kutumwa ni Ngai utungata-ini, either ni wa mucii waku we wakane wa kanitha. Utangitikira gutumwo ni Ngai ona kwihotha wira-ini wa mwathani, ona gwaka thingo iria momoku turegwituma na turegwitikira ngia tutume, no turemwo ni kuona tukihotana maundu-ini maingi. Undu ucio ungi endwa akwa thiini wa mwathani ri ugituteithia ku overcome obstacles ri ni kugia na kindu gitagwo a positive attitude, meciria matari ma kuhotwo. Turauga this is a winning year. No mwandiki umwe akiuga atiriri, bara nyingi cia muturire ihotanagwo meciria-ini. A lot of battles of life onara mana tuika ni magia depression, anxiety, ni tondu bara nyingi ciambagia kuma meciria-ini. Na ndomo nikio mana thie toro makaremwo ni gukoma to meciria matirakoma. Their mind are not sleeping. Ota koradu matura na sleeping pills. Ni tondu athie toro meciria ma mundu ucio ri matirakoma. Hayalali unless they are subjected to some piriton nigetha agikome. Ni undu ucio ri the issue of bara nyingi ri ihotanagwo meciria-ini. Na nio turauga Romans chapter number 12 irauga the renewal of our mind, transformation, kugarurwo uhoro-ini wa mwiciririe witu ona meciria maitu makorwo me meciria meciria magaruruku, transformed mind, kwa sababu hakuna kitu ambacho kimekuwa kipya ijapokuwa we mwenyewe uwe mpya. Ti mwaka ukweruha ni wogwika atia, we ni wongeruha no ti mwaka ugwika atia, we ni wokweruha meciria-ini maku na mwikire waku wa maundu. Wiraga andu thiini wa githungu ati he kamwe keruo, John, I'm telling you to sit down. Na kero ni ithe gaikare thi, kamwana kau gakicoka gakiboco gaikario thi na hinya muno, tondu ithe nionia nake gaikare thi na kogatire ikara thi, ayukaye gaikare thi na hinya. Ni undu ucio na gaikaraga akimwira atiriri, even though you told me to sit down and I'm sitting down, my mind is still standing. Meciria makwa no marugamite. Tero ucio maku no marugamite. No na kwina andu ungi cia mekanitha-ini na matire kuo. We no wecirie mundu e kanitha-ini no kuri ari rimwe eka wangu arekendia matumbi, ugakora meciria ma mundu ndakindiritie na meciria macio ma mundu matakindiritie ni mwagago munene muno when you are still standing in your own issues
nduri hindi orekerire mwathani kwoguo kahika wakiuga even though you told me to sit down my mind is still standing bado maundu makwa ri maikarite marugamite endu akwa thiini wa mwathani Romans 12 iragitwira atiriri we need to allow the renewal of our mind kweruhio kwa mwiciririe witu kweruhio kwa maundu na ino ni kindu tondu andu mangimenyera ona maundu ma muturire ni maremagwo ni gucenjia change is so difficult even people accepting change nonaga ona muturire ti andu ingi metikira mucenjia ona kuhonoka ti ingi metikira mahonoka macenjie they maintain status quo no matiendaga gucenjia uria Ngai endaga tucenjie koguo atogora andu moga ithuĩ twikaga ona uria twambirie kiambiriria uria gutariĩ riu na watuĩka hingo ciothe ki they do not allow change and transformation of their lives magekora they are static kwa sababu hawakubali ona muthuri ndetikagira kwira no acenjie ri mutumia wake sorry hau mutingiuga ameni mundu andu matingĩigua ta mangicenjia tondu we wi muthuri mugikuyu kana wi mutumia uria kungikirwo ndenda kwaria maundu atiriri change ona gwitikira gucenjia ta uria Kristo okire atucenjie ri uhoro ucio remete muno muthi people want to maintain the same people want to maintain the same but not allowing God to renew their lives. No wonder wazee watakaa mbali, wengine wakae mbali, watu wengine wakae mbali kwa sababu hawajakubali Yesu awaokoe abadilishe nini maisha yao. Na kwa hivyo basi transformation, the renewal of our mind, na kwerohio kou na kwero maundu kwerohio ku nigetha Jesu arute wira thiini witu horo ucio ni munene muno. Bwana Yesu asifiwe. Transformation of our mind, ili Mungu aweze kutembea pamoja nasi na akorwo hamwe na ithuĩ. Undu ucio ngĩndauga nigetha tweherie obstacles ni gwĩtĩkĩria Jesu atureithie, tondu Thaburi ya 23 yugaga the Lord is my shepherd, Jehova ni mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩka atia, andeithagia nyeki-inĩ nduru na akandongoria. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani nigetha tuhote kweherera maundu maria makiri kuo-ri na tuthie beyond ya muri, no twetĩkirie Mwathani atuĩke mũrĩithi wake, mũrĩithi witũ, tondu ni mũrĩithi witũ ucio tũrĩithagia kũrĩa kwagĩrĩire, ucio ũtũrĩithagia maundu-inĩ maitũ ma mĩtũrĩre itũ, agatũma tũhotane ona kwĩna irĩma na mĩambato. Ũhoro ũcio nĩ wa bata mũno gwĩtĩkĩra Jesu atuĩke mũrĩithi wake, tondu atũrĩithia nĩ gũtũhotanĩra. Mwandĩki mwa ibuku nĩ andĩkire purpose driven life, kĩandĩka mũtũrĩre wĩna gĩtũmi, mũtũrĩre wĩna purpose, mũtũrĩre wĩna kĩrĩa kĩrakũ drive. Na nĩ nyendete ibuku ngĩrĩthoma mũno, purpose driven life, mũtũrĩre wĩna gĩtũmi, tondu ũngĩaga gĩtũmi-rĩ kĩa mũtũrĩre-rĩ, ona kĩrĩa gĩgũtwara mwaka ũyũ-rĩ, ithe mwaka to ũritũhe mũno. You need to have the reason and the purpose of your living. Umenye wĩna gĩtũmi gĩa gũtũma ũthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mwandĩki ũmwe akiuga niĩ kĩrĩa kĩngĩ gĩtũmaga andũ mone kwĩna ivi thĩinĩ wa mũtũrĩre wao nĩ kwaga clarity, kwaga kuona wega, kwaga gũkorwo ũtaũkĩirwo nĩ maũndũ, tondu ũngĩaga clarity ya kũrĩa ũrathiĩ, njĩra ciothe no igũtware kũndũ kũrĩkũ. If you do not know the road of the road ya kũrĩa ũrathiĩ-rĩ, njĩra ciothe no ciĩke atĩa, no igũtware. Kwoguo endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani-rĩ, Ngai nĩ aratwarĩria ona ũmũthĩ ũgĩthiĩ mwaka ũyũ-rĩ, nigetha ũhote gũthiĩ mbere ya maũndũ marĩa mothe-rĩ, ũgĩe na clarity, ũgĩe na kuona, ũkorwo ndũrĩ na kĩbii maisha-inĩ maku, kwa sababu you may have foggy things in your life, wĩkore wĩna kĩbii na ndũrona mbere. Kwĩ andũ matonaga maisha mao mataũkagwo nĩmo tondu kwĩna kĩbii na maũndũ maingĩ mũno, no hĩndĩ ĩrĩa wĩna Mwathani-rĩ, kĩbii nĩgĩcokaga na thu, that fog get behind you. Kwoguo endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, ona mwaka ũyũ-rĩ, ĩra Mwathani akwehererie kĩbii maisha-inĩ maku, tondu he rwĩmbo rũrũ twaina ningũinĩte gĩthũngũ-ĩ, hutia rĩa kerĩ Ngai wakwa, nĩguo ndige kuona
marundu gutiaria keriwe ngai wakwa nawe ndige kuona marunduru nawe nigetha nyone wega nawe bururi uria ndiriragiria agutire kuramenyithanio uria gugaikara thutha-ini ino nitũĩ agũra tukahanana nake Jesu. Koguo rĩ tũkera mwathani ona atũhutie rĩa kerĩ nĩguo tũtige kuona kĩ marundurundu, the foggy things in our life, the foggy things in our family, nĩgetha twage gũkorwo twĩna marundurundu tũhote gũthiĩ na kĩ na mbere. Endwa akwa thĩinĩ wa mwathani rĩ, Romans 10 and verse 17 yugaga atĩrĩrĩ, faith come by hearing and hearing the word of, ĩkauga wĩtĩkio ũkaga nĩ ũndũ wa kũigua na kũigua kiugo kĩa Ngai. Na ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga tũge kanitha-inĩ ũgoka ũmũthĩ wĩ thĩ mũno, no nĩ ũndũ wa kũigua kiugo kĩa Ngai rĩ gĩgaka mũtũrĩre waku, tondũ naguo ũndũ ũrĩa ũngĩgũteithia ku overcome obstacles nĩ kuongerera wĩtĩkio kĩ witũ. We need to increase our faith, na faith itũ ĩngĩongerereka a Kristiano na ũndũ wa kũigua kiugo gĩa kĩ kĩa Ngai, ũndũ wa gũka kĩũngano gĩkĩ tũkaga o kiumia. Niĩ njũĩ we ũkaga kanitha kiumia tũhanaga mũndũ ũtindaga mũciĩ. Ũrĩa ũgũkĩte ũmũthĩ tiguo gwĩka atĩa ũkũinũka, tondũ faith come by hearing and hearing the word of, wĩtĩkio ũkaga. Na nĩkĩo tũinaga Jesu nyongerera kĩ wĩtĩkio. Lord, increase my faith and ability to trust in you. Ngai nyongerera wĩtĩkio mwaka ũyũ nĩngũhota gwĩka maũndũ mangĩ manene na ũndũ wa wĩtĩkio ũrĩa gwĩkĩte thĩinĩ wakwa. Na wĩtĩkio ũguo rĩ Ngai agagwĩkĩra maũndũ manene. Ngĩrĩkia rĩ, ithomo twathomerwo rĩa Exodus tũrona ciana cia Isiraeli ikinyĩte mũthia, na nĩ kũrĩrĩra marĩragĩra Musa, noke Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũrandĩrĩra nĩkĩ? Ĩra andũ amathiĩ na mbe, don't cry, why, move on. Na noguo mwathani aratwĩra, tondũ no mũthĩ rĩ ũkũrĩra tũgĩgĩkia atĩa, no tũthire na kĩ, no tũkĩrie tũthi na kĩ na mbere. Akĩrwo ĩra ciana cia Isiraeli ithiĩ na kĩ na mbere. Koguo no mũthĩ twĩ haha tondũ twĩ ihenya-inĩ rĩ tũrahanyũka rĩ tũtirĩ na bathi ya gũikara thĩ tũrĩre. Bathi ĩrĩa twĩnayo nĩ ya gũthiĩ na kĩ. We need to keep on the race. Na ihenya rĩ tũro tũhanyũke na mũhanyũkĩre ũrĩa ũgatũma twĩke atĩa tũhotane. Koguo we are in the race, tuko katika mbio. Ta mũini wa rwĩmbo Kenya tũihenya-inĩ njetĩrĩre kũhutia kĩ na karaka ngĩmũraunire hau gacũmbĩrĩre-inĩ, hau gacũmbĩrĩ nĩndĩrona Jesu njetereire ndĩkie rũgendo ahĩmbĩrie na moko make rĩniĩ na anjĩre ndĩmũ nawe hau gacũmbĩrĩ nĩndĩrona no njetereire nawe ndĩkie rũgendo ahĩmbĩrie na moko make na anjĩre. In the name of God the Father, Son, and of the Holy Spirit. Amen. Thank you very much. Archdeacon, Ngai akũrathime athi na mbere na gũtungatĩra ngoro yaku. Mahinda ma mũhothi tũkũrehe mũhothi tũkĩinaga kaĩ Jesu nĩ mwega atwendete o 154 tũkĩrehe iheo citũ nyũmba-inĩ ya Ngai.